Muthenya ta wa umuthi niguo ceceni ya Kameme TV yakorirwo ikiambiriria kumemerekia no koretwo uri wira wa ihinda inene kuri kambuni ya Mediamax kuhaririria na gukinyaniria kioneki giki. Muthenya wa mwambiririo tariki 10 mweri wena mwaka muhituku ndwari ta mithenya iri ingi amu mihang'o yari mingi ta njuki mwatu-ini gwitungumania niguo ceceni ino ikorwo ikimemerekia undu uria utari muhuthu hari aingi. Njitagwo Mwaura wa Ndung'u na muno tucemanagia kiariki-ini kia uteti ngakorwo ngikumenyithia uria bururi uregariura gisiasa tukiruguria Kameme TV ithuothe twari na matanya na twaigire Ngai mbere na nginyagia riu tukuga ni Ngai utukinyitie haha tutionete undu muru ithuothe twiho moritu maria tucemanĩtie namo tugahota kuhurana namo na tugagikinya haha. Njĩtagwo Wambui na ngoragwo ndĩ video editor gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ twakoretwo tũkĩharĩria ihinda inene mũno na njuge mũthenya ũcio kwarĩ na anxiety of course no nĩ twagĩkoretwo twĩ practice mũno ũguo wa mbere kwarĩ na anxiety no nĩ twageririe ku make sure atĩ kĩrĩa mwĩroreri agĩkorwo akiona on nĩ agĩkorwo kĩndũ gĩtheru. Mũthenya ũcio o mũndũ arĩ na guoya wake kĩũmbe kuonanĩrio rĩarĩ rita rĩa mbere ceceni ĩno gũthiĩ rĩera-inĩ. Njĩtagwo Kairũ wa Mwangi na ndutaga gũkũ gwa Kameme TV gũkũ gwĩtagwo gallery. Mũthenya wa mbere kĩnjuge kwarĩ na pressure biũ kũndũ kũharĩrĩria andũ kũnja nĩ makorwo metereire Kameme mũno maigua Kameme TV nĩ ĩroka Kameme TV nĩ ĩroka. Koguo ithuothe twokĩte ũrĩa tũgata mũtugo haha tũgoka tũgathondeka tũgoka tũga set up indo ciothe gakara studio karora marangi andũ othe maikarĩte haha. Gathoni wa Ng'ang'a uria ni umwe wa muhungi wa mohoro na muthomi wa mohoro ni aratutaririo uria muthenya ucio wahanaga mwena-ini wake ariwe wari wa mbere guthiri era-ini mari na Lucy wa Ngũnjiri uria wahoire mahoya ma mbere kurathimithia ceceni ino. Korwo he mbica Ngai ahingũragira andu ngoro yakwa yahũragira mwena. Ni hari bata wa mundu kumenya rũthiomi rwake na njira ya kwandika hamwe na guthoma. Kuri ingi tuokire nao hindi ya riria tworagia wira twari andu 400 no ugakora mundu ni arahota kwaria Gikuyu no ndoi guthoma. Riu ni no njuge Kameme ni ndeithĩtie kumenya Gikuyu wega biũ. Anyiti itemi othe ceceni-inĩ ĩno ni makenire thutha wa gukinyaniria kioneki kiria giathugundĩtwo kwa ihinda iraya gukinyanira na guthiri era-inĩ ta oya tuire kuo. No ndoka ngikora andu mena wendo muingi muno, ngikora andu mena urumwe muingi muno, ngikora andu makenete muno na mothe tugacokeria Ngai ngatho. Ni tukoretwo tutirithanĩtie nawe kĩmohoro. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV. Mathekania ni uri muthuri biashara na urimi o ũndũ ũmwe na mbĩtĩka iharo-inĩ o ũndũ ũmwe na mbĩtĩka iharo-inĩ uria ciana cia atumia irengarĩka kuonjorithia iheo kana taranda ciao. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Na tũgĩkũngũĩra mwaka ũmwe wa ũhotani nĩkĩo tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe na tũthiĩ na mbere gũtirithania hamwe. Ũũ nĩguo maũndũ mahanaga mwaka ũmwe mũhĩtũku o mũndũ agĩtungumania nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa ceceni yaku wendete ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri tũgakwĩrithĩria atĩ kĩu no kĩambĩrĩria nĩ amu ndumo ĩrĩ thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.